Si mweusi. Sasa mimi mama yangu nitaitikia kuona. Mbona wako mfunga? Ifungie vile ilikuwa kwa. Hapo sawa, tunalo mzuri. Sasa tumedhibitisha ndio. So mureri wa Faruthi wa Thayo TV twi JKIA tuguku airport kwa ihinda riri ari mathaa ma thaa ithano na ndagika 26 cia Kenya, na tugukite kwamukira matigari ma mwiri wa nyina wa Ruth. Kono uririkane muthenya wa kuciana kiambiriria gia kiumia no last week nĩ twari studio tugietha mbeca cia kurehe mwiri wa Hannah Wambui kana Mama Ruth, ndamwita Mama Ruth to nowe twari nake, na mwiri nĩ hindi twawamukira thaa ici mathaa maya ma thaa ithano, na family yothe ngwiciria i haha aria magiukire ku represent family, na ngwiciria nĩ nguheana kamweke ndagika igire hihi kuri umwe urio kuhota ku represent maybe mwana wake na gukiri na andu family makiri guku. Nĩ horo wĩna kĩeha mũno makĩria, no na gũkĩrĩ ona kĩeha tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mami wao, tondũ nĩ ũgwati mũno rĩrĩa ũkwaga mũndũ wanyu na ndũmenyage kũ, ona kaba ũreheirwo mwĩrĩ ũthike ũmenyage nĩwe wĩ harĩa, gũkĩra gũkorwo ũtarĩ na mwĩrĩ, gũkĩra ũtekũmenya mũndũ wanyu athire kũ, ũtũre marendio-inĩ na TV-inĩ ũragia mũndũ wanyu athire kũ. Ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩona tabarĩra iria ciũkĩte TV-inĩ cia wathire kũ, na koguo haitũ titikũrĩra mũno, nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũkena nĩ kuona Mama Ruth atĩ onokorwo tũtinamuona muoyo nĩ tuona mwĩrĩ wake na nĩ ma confirm nĩwe, mũtia confirm nĩwe. So nĩ mũirĩtu wake haha nĩ ekwaria nĩgetha akiuge kana nĩ ona nĩwe, na ti ũhoro tukwenda gũhigũkĩwaria mũno nĩ ũndũ wa mahinda to nĩ ũtukũ, no megũkiuma haha na mwĩrĩ ũyũ maũtware nginya kũrĩa Kitale, na ndaigua nginya mũthenya wa mathiko nĩ ũbangĩtwo ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa Monday, na ndikĩũĩ kana kwĩna mĩbango ya itũ gũthiĩ, maybe Ruth nĩ ekwaria ndiũĩ, tondũ hihi gũkĩrĩ andũ marainsistaga no mende hihi tũgĩkorwo kuo live nĩgetha hihi tũkĩrĩkĩrĩria hamwe o ũguo tũrambirie, na ona hana hihi nĩ ekũhutia kĩgirĩko na mathĩna marĩa maratũngĩte mbere wakamũiria tũkinyĩte hau tũrakinyire. Ũguo nĩ harĩ na ũhoro wa gwĩcaria mbeca itirakĩonekanaga, tuma na ũnjĩrie nĩ sister yake uria maragĩcaragia mbeca na mĩtangĩko ĩrĩa yothe marakĩgereire, no Ngai aragĩkinya ihinda rĩa kũhota kũheana mbeca. Ndendo imagine ruo rwa gwetha mbeca ũgĩethera mbeca mũndũ ũkuĩte nĩgetha arehwo na kũrĩhwo mocarĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria. So ndikomba gwĩta Ruth nĩ wakwaria wa mũthia, Kenya benjete sister yake nĩgetha agĩtwĩre nĩ sister yake atĩa, na hihi no hakorwo na mũndũ ũngĩ kũrepresent ũmwe, mũndũ aigwĩtwo pastor kana pastor ngwĩciria nake no egũkiuga kaũndũ, na twĩna mũthuri ndaigua ũrutaga kũrĩa mwene haci ĩno, nake nĩ ngwenda agĩtwarĩrio ndagĩka ona ĩmwe nĩgetha at least nĩ ndaigua na knowledge ya kũrĩa mocarĩ na kĩithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũramenyaga onake, especially niĩ kwanza nĩ njĩtigĩrĩte mwĩrĩ mũno, niĩ ona ta rĩu kũracũthĩrĩrio haha ndĩ kũraihu mũno tondũ niĩ nĩ ndĩ guoya, no rĩu gũtirĩ tũngĩka, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nyambe njokie ngatho on behalf ya team ya Barothi wa Thayũ,
aria maretikirire kuruta mbeca nigetha mwiri uyu uke ona mutoi family ona nie ndiramoi ni hindi ndiramona ndonete Ruth na mwiri tucio ngimokite nake kazi ni yake nie ndiramoi inyuĩ ona mutamoi ndiramureheire andu itoi na mutamoi no muretikire kuruta mbeca twacokeria Ngai ngatho ni undu wanyu na ni undu wa hihi kwaga kumaiga muno tu no marithie Kitale na aria angi magithie guku Nairobi negere sister ya Ruth nigetha akorwo agikorwo igire. Okay, njitagwo Ruth na Ruth ni my sister, my dad na dad yake ni brothers. My dad niwe mukuru, so this is my mom also, na niguo tukoretwo tukihangira uhoro wa mwiri na ni hakinyite handu tugakinya muico na tukaigua tutikwenderea ringi and ni twatumirwo namba ya Barothi na riria twamuhuriire akiuga tuthie ofici-ini by then ni twa give it up na tukauga I told them gira Ruth na aria angi twahangaga nao ngimera wona kwarema kou we have come to a conclusion our mom athikwo Saudi Arabia, which was very hard for us to accept, but I thank God for Barothi TV ni tondu mwiri uyu gukinya haha ni tondu wa Barothi wa mukinyeirie kiriro gitu na mugituigua na mugitwamukira na mureka maundu ma magegania muno uria ingiuga tutire na enough words to say thank you no turauga Ngai amurathime na Ngai acemanie na inyue at your point of need each and everyone uria onota nahota gutuhe kindu na ni aratuhoeire. May God bless each and every person tondu tigane inyue gutiri undu tungieka. Mami witu angiathikwo Saudi Arabia na turiganirwo na tuture na ruo ngoro kana tukoragwo na nightmares tukionaga ta agacoka, but I thank God for each and every person uria wikitie guoko gwake uria wikitie mahoya na ni okay no ngoro itamoi othe. Okay, Ruth ni my sister, ni wa baba mwe, she's my baby sister, mwe baba wa baba munini, and this is my nephew Muraya, and this is Nelson. Nelson, remove your mask. Etagwo Nelson, orute govia na uchangamke because we are in a bad state than now. Uyu niwe Nelson Njuguna, niwe first born wa Hana wa boy. Uyu uhurukite niwe first born wake. Etagwo Nelson Njuguna na ikaraga Roitoktok. Nani mwingine? Jerry, why you turning? Okay, uyu nake etagwo Jerry, jina ingine Esther Njeri ni my sister to Ruth. Ni mwana wa Hana, niwe second last. Yes, she's Esther Njeri na ni mwana wa Hana. We are all here and so grateful to God and grateful to all of you ni uria mwatwikira. Twina andu angi arata maturehete, twina pastor, twina ashirika aria mathomaga na ciana cia Hana, matiukite ni undu wa Hana, mokite ni undu witu. So we thank God for each and every person. Na twina dereva witu wa Haas na ni aturutira wira mwega muno. May God bless you na atheremie wira waku. Tutikuga andu makwe no akutheremie. Ndaigua ndina wasiwasi mamenya riu ni agutwira ndioi tungiuga atia ungira mundu ta ucio arathimwo na wira wake utheremeri hone haritu Ngai akuhe mbeca tumwire Ngai akuhe mbeca no mbeca no ciuke na njira o ciothe no riu twakwira uthereme no ambia kuga atiriri ngwenda gutherema na riri na gania we aca garebe so ndiweta Esther gwita Ruth tondu Esther na kana first born gatwaririo ni first born wa mutumia uhurukite gatuigue okigo kimwe tu kuma kuri first born. Ni njui first born ni uhutagio ni maundu maingi tondu ni wotigagirwo family riria maundu mothe matura. Okay, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga, oria ngukiuga nguga nĩ ngatho mũno
no haria mwana turuta nginya hau mwatukinyia aiko ti hinya wa nyuma hau turi tukinyite tutingikinyite koguo ndirahoya Ngai amũteithie na amũhe hinya na mũthiĩ na mbere na gũteithia andũ aingĩ arĩa mena mathĩna ta ithuĩ. Ngai aromũrathima. Okay, thank you so much. Gwĩciria na Esther nĩ egũkĩaria yaku Esther. Esther. Sawa. Kuja uongee. Watu wangetaka kuona fourth born ya mwenye amepumzika. Ongea hata Kiswahili chenye uko comfortable. Naitwa Esther Njeri, mimi ni fourth born wa mam amepumzika. Nasema tu ni asanti kwa kila kitu ambacho mlifanya. Mungu awazidishie, Mungu awainue na Mungu awabariki. Asante. So, mmoja represent au wenye walikuja? Pastor. Represent team yenye mlikuja nao. Okay, otherwise ninashukuru Mungu kwa sababu ya kile ameweza kutenda, na pia nashukuru kwa sababu ya station yenu imekuwa ya kufana sana. Tulikuwa tumefika mwisho kweli, tukasema mamu azikwe tu huko maana hatuna lingine la kufanya, lakini nasema Mungu amani apate kuwabariki na hata awape nguvu muweze kusaidia wengine pia ambao wana shida kama hizi. Si Mungu awabariki sana. Asante. So tũrĩkĩrĩrie na Ruth na nĩgetha he ndereba ndagĩkorwo ĩmwe tu tondũ nĩwe gũcoka rĩu amatware kũrĩa na gũtwĩra mwĩrĩ ũkũigwo kũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ kũrĩa macinani matũrũmagĩrĩra nĩgetha kuma hau tũmenyane nako. Kwa majina naitwa Ruth Wamboi Njoroge. Si mara ya kwanza mmeniona, hii ni mara kama ya 3 na nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali yenye tumeweza kufika. Kwa kitu ya kwanza nataka kurudishia Farodhi Studio shukurani zetu zote, maana ya usaidizi wake na upendo wake. Hata kama hatujui, ameweza kutusaidia, kutushika mkono hadi mahali penye tumeweza kufika ni kwa sababu ya platform yake. Hivyo tunazidi kumwombea na kumshukuru ili Mungu aweze kumzidishia zaidi. So Ruth, tumefika wapi? Watu walichanga, na unajua inakuanga mzuri sana watu wakichanga wanajua kiwango chenye mmeweza ama tumemanage kupata, so that we will be at least transparent, kwa sababu wao kutupea hawatujui, wamesaidia watu hawajui, so we love being transparent. Ulituma pesa na mwili ikakuja, ulituma pesa ngapi na yote ilituma pesa ngapi? Kitu ya kwanza nataka kurudishia watu wote ambao waliweza kusimama na sisi katika huu mzigo. Popote ulipo tunaweza kukushukuru na kuambia Mungu aweze kukubariki katika kila jambo. Mwenye alituma na mwenye hakuwa na uwezo wa kutuma alitusaidia kwa maombi. Mungu awabariki. So far tuliweza kuraise 327,000. Huko nikatuma 196,000 ili ya ndege. So far zenye zilibaki bado tunaendelea kutumia expenses ndogo ndogo za hapa na pale. Okay, thank you so much. So from here what we expect? Unajua wewe ndiye contact person. Sasa wewe ndiye utatuambia from here where are we going? So from here tunaelekea Kitale ambapo tunaenda kuweka mam kwa mochari and then mazishi ni ya Monday. Tutaweza kumpumzisha mama nyumbani kwetu Kitale, na ni place inaitwa Matunda. Okay, so thank you so much Ruth. Najua mmekuwa na wakati mgumu sana. Shika hii. Najua mmekuwa na wakati mgumu sana. So what I believe is utaweza kushughulikia, maana watu walishatuma pesa, utaweza kushughulikia vile mama ataweza kupumzishwa. I'm not very sure kama nitakuja mazishi. Nini? Nataka akuje kabisa kwa sababu hii platform yake ndio iliweza kutusaidia na yeye ndio mwanzilishi mahali tumefika. Kitu ya kwanza tunasema ni Farodhi Studio. Hivyo watu wetu wenye mlisimama na sisi tunataka Farodhi akuje mazishi ili aweze kuposti video muone kazi yenye amefanya na amemaliza. Hivyo bado tuchoki kuwaomba. Farodhi anataka air ticket, anataka mafuta ya gari kama itawezekana. So kama mtasimama na sisi ili aweze kumaliza kazi yenye alisimama nayo, tutasema asante sana na Mungu ataweza kuwabariki. Okay, so mkisema niende, nitaenda na nikave hiyo event ndio at least pia wafurahie. Na mazishi nimesikia ni ya Monday. Ni Monday. Monday, una bahati sana Monday siku wangi busy sana.
Kwa kuna unajua mtu akosangi schedule but wakisema niende ni sawa. Utakuja kwa jina la Yesu. Ni mbali by the way, si hapa Kitale. Kitale kwenda na gari ni how many hours? 6 hours. Na kurudi. Na vile napenda kulala kwa gari. Sasa na mimi ndiye dereva. Anyway, wakisema niende na ndege itakuwa rahisi kwangu. But wacha tuone venye watataka. So tunashukuru Mungu maana hawa watu walikuwa wamefika kiwango cha kutaka mwili iziko na huko. Exactly. Na ningetaka kuchukua nafasi hii pia ni shukuru nani Lilian. Hali muiretu wetagwo Lilian ndemwete muiretu. Etagwo Lilian ne kuria Saudi. Ndikwenda kuriganirwo ni Lilian tondu wira uria Lilian yarutite ni wira munene muno makiria. Lilian no wacamanirie na mami waya egeti-ini ya thibitari akigirika ethina-ini akimuoya agitwarana nake karugano kau gothe akimutwara thibitari akiima nginya mawira na ki no horo ucio ntugoka kwaria wona tuima nigetha tucokeria Lilian ngatho. Nikwenda gucokeria timu ya diaspora ngatho, timu ya kuria GAF aria mahingurire WhatsApp group hamwe na Lilian maretekira ku sacrifice mundu ngiri yake 200 make 2000 ciake 5000 ciake magathie wira makamatumira ndegwira ke boy uria mekaga uthiaga umwe no utumagwo na wari angi wira wao ni kuruta mbeca wathi wathukumwo ugatuma Ngai to murathime muno makiria ithuĩ turokire kurikiriria wira inyuĩ mwambitie na kugu tutingienda kurugama ha turiganirwo ni inyuĩ wira uria murarutire Ngai to murathime muno mwakiuga tuthi turikiriria wira uyu nie ndikunoga no ngoima guku na thie nigetha turikiriria wira uyu akorwo ni mukwenda gwika guo. So Ngai witũ mũrathime muno makiria na mwike wega ni guthekia family no ona mari na kieha kikeno gĩake Ruth na korwo no warie Ruth anokorwo ni mwamukira mamu wanyu ithanduku kiriro kiria mũrakoragwo na kĩo kinene ni mamu wanyu eko ni amutigire mĩaka ĩyo amutigire mutiana muona no mwamukirite o gukirite kurigwo kuri ari kaba mumwamukire muthimu muthike mumenyage haria ati ona korwo ndari muoyo ni akuire no turamenye haria gukira mundu wi muoyo na ndui kuri ari. So tukamucokeria ngatho na tugacokeria Ngai ngatho niwe watumire Lilian ni acemanie na mutumia uyu na nowe watuma maundu maya mothe makinya haha. So we thank God for that na mugithie wega ni njui we guthie na mwiri na Ngai amurathime muno makiria. So ndenda nderefoke nigetha agitwire kuma haha tuguthie nako. So karibu sana my brother, ndaigua rutaga wira wa has na moshari na ndagwitigira muno tono watuira nginya ni uthambagia miri riu no amenya ndago save mwangu wa moshari no ndakinya nyumba ni ngucenjia ritwa riu tondu ta imagine ukihurira mutumia one ni mwangu wa moshari urahura ureciria kuigua ati ate kwambia kumaka tondu ni ame autire undu mwega mwangu wa moshari anginjira ndangimaka tondu riri maundu meho ithaga wega maundu meho na Ngai uria abangite ri guti mundu wathi ungigarura nego ni njitagwo Mwangi Mariga ndwarithagia ngari ino ngari ino ni ya kambuni ya Damex Funeral Services turutaga wira wa miri na mwiri uyu wa hana tukuruta haha Nairobi kiwanja-ini kia ndege kia JKIA tutware nginya Kitale Cherenganyi mochari na uku preserve kuma rucio kiroko nginya Monday kiroko leo neo hindi ria ukarutwo niguo tutware mucii matunda na niho akahurukio. Riu angĩkorwo he mũndũ kwenda gũka no ne barothi no amuhe namba ya thimu na ona no ahũrĩre na angĩkorwo ndekuona Ruth ni no anyone no ni ngari na nikio giatuma nyende warie tondu family ino ni hutitio uguo we no we contact person uria tungihuthira wi kuria na so witikire gututeithiriria mwiri uyu tige no waigwo handu ithe ndona mwiri uyu ni mwega mwiri uyu na thina ona hanini ni mwega so uthi wigo handu hega tondu no mochari ciana kuicagire ni hukire maundu maingi no tigicagi muno ni tauni ya Trans Nzoia witikire ni gicagi no wi Nairobi riu no tugwitire gicagi riu ugithio ki marore wega ugitigire ona mundu gwitwo Ruth ni akinya wega so mwiri ukahurukio muthenya wa Monday tugukimenya ko ni nguka na ndĩreciria Ruth maundu mothe ni catered for kuria ndeci gutiri undu kwamete ona umwe tondu tutingiende kuigua ningi he undu wa kwama mami arikitie gikeno gitu ni mami ni akinya so maundu macio mangi mothe ni ngurumirira na ngetigire ni matuika successful ndikiuma mubango-ini wa guka no Ruth ni arauga no ende njuke akona mukwenda thie ri
moti kiroretwo maguta na kiria nigetha tukihote guthie kuo no Ngai ni mwihokeku maundu macio mothe motuika successful na amen ngigwa muthungu igite Bwana asifiwe menye Ngai hakuhe guka so thank you so much mugera mahinda mega no wega mugatheka tondu riu tutire na kieha turakungwira mami ni okite ni ahurukite Ngai ni aronia ni wega ahuruke na ni ihinda ria kumukungwira tondu agithiete ni athiete ni ithuĩ twĩ muoyo twĩyũrie twatigwo tuhana atia na tũngĩtua kuona mwathani angĩtua gucoka angĩtũkora tuhana atia tondu no korwo we ndũgũkinya ha gũkua nĩ gũka mbere ũkinyĩte gũthie hana atia sawa so thank you so much nyumĩrĩrie family ya Hana ũyũ hurũkĩte akina Ruth akina Esther na first born wĩ haha Ngai witũ mũhe hinya amwĩkĩre thayũ nĩ njũĩ baba wanyu nĩ ahurũkire mamu wanyu nĩ amũtiga no Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ na Ngai ndamũtigĩte so mũgĩe na kũmĩrĩria na mwĩkĩre hinya ithuĩ no tũmũmĩrĩrie tũmwĩre atĩ nĩ tũrĩũkaga kũmũng'etia no tũrĩ mũsapotaga no ithuĩ no tũmũtige nĩ tũriganagĩrwo na ihenya no Ngai ndakariganĩrwo nĩ inyuĩ so God bless you so much my brother ũgĩtware mwĩrĩ ũyũ wega ũgagĩthiĩ ũgĩũtubagia atĩ to nĩ mũkuo ndingĩtubia tondũ nĩ wĩra tũrutĩte ihinda iraya he ũndũ ũngĩũtubia ũhana ta woraga rĩngĩ rĩo rĩu ona mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra ũngĩ no akuone na angĩkuona nĩ anyona niĩ nĩ ndĩratigĩra ku advertise wĩra waku rĩu kwa advertise thĩna ũgoka interview to ndaigua wĩna karũgano ũgoka interview ũgwetere hau heanĩre to niĩ ndingĩenda ku advertise wĩra waku ngenda wĩgwetere we mwenyewe mũndũ ũrenda athiĩ kũrĩa Kitale nĩgetha tũgagĩthiĩ live no akĩhũthĩre namba ya 0798 008 008 na Ruth nĩ ũrandindĩka mũno na nĩ wĩndienda gũka mathiko to nĩ kũraihu nĩ kũkwaga ngari ĩno no ĩkĩrwo maguta tũmũgĩre airport na njĩra njega tondũ na kũrĩa kũngĩ andũ maugaga marenda kuona barothi nĩ ũrĩkũ ateithĩrĩirie ciana ici nigetha mwĩrĩ wa mami wao ukinye Kenya. Kwa hivyo tunataka msimame tena na sisi kwa njia ya farodhi. Muache tu ndiye aweze kuea. Kuna wengine walikuwa nasema hiyo video tutaiona kwa farodhi. Na farodhi sasa hizi anahitaji tiketi ya kukuja nyumbani. Please tunawaomba. Wenye mlisimama na sisi. Twero ne besha shigana. Ngiri ithathatũ na twero marathi andũ erĩ nigetha wa kuoya video icio. Ithatũ nĩ gũthiĩ na gũcoka. Gũthiĩ na gũcoka gũthiĩ peke yake. 6000 ũguo gũthiĩ. Rĩu nĩ 24. Alafu 12000 gũcoka. Rĩu nĩ 24000. Na ciama. Na taxi. Rĩu tũrenda mũrũgame na ithuĩ na barothi nigetha mahote gũkinya kũu mũciĩ nigetha muone wĩra marambĩrĩirie nĩ maũrĩkia. Ngai amũrathime. Okay, thank you so much. So ũngĩenda gwĩ support nigetha tũgagĩthiĩ live na kũu ona tũtirarĩhia gũthiĩ live actually nĩ gũ facilitate transport nigetha tũkamatwarĩra live na kũu nigetha andũ arĩa othe nginya arĩa mekũrĩa gaf makona ha kũrũmĩrĩra igongona rĩu na makĩone nginya ciana cia tondũ Lilia nĩ atwĩrire mamu wanyu akuire akĩmwĩtaga ũguo nĩguo Lilia nĩ atwĩrire na ũguo nĩ kuga andũ arĩa no mende gũkĩona ciana icio. So Ngai enda ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra so namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0798 008. So thank you so much, God bless you. Ketoma release nĩ thaa thita cia ũtukũ nigetha mahote gũgĩthiĩ kũrĩa Kitale. Ngai enda tũkĩonane mũthenya wa Monday hĩndĩ ya mathiko. God bless you so much.